Ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho nĩ mokĩrĩire mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ atongoria a ikĩro cia igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ makĩmoria maunĩre tũnua ithĩgĩ. Maugĩte ĩno nĩ njĩra ya kwagĩra Akenya gĩtĩo, kũrutanĩra nguo mbere ya mũingĩ oro ũndũ ũmwe na kuonania njĩra njũru rĩrĩ bũrũri ũrĩ meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Na tũkoria atongoria aitũ marumana-rĩ, nacio ciana citũ-rĩ, igũkorwo itariĩ atĩa? Na no tũrahoya kũgĩe na ũiganĩrĩri na ũigĩrĩrĩku onaguo wa watho kũrĩ andũ othe. Gwoka Gen Z, okorwo nĩ mũndũ mũnini aria ũhoro ũkoniĩ thirikari kana arehe ũndũ mĩario ĩtarĩ mĩega, tũkona ũcio nĩ aguthũkĩrwo, nĩ anyitwo. No atongoria matua kwaria mĩario ĩrĩa ĩngĩhũrithania bũrũri na mĩario ya irumano na mĩario ĩtarĩ mĩega, acio matirorio. Tũgakĩũria bũrũri ũyũ tũrorete nakũ? Na tũkoria ko no kũhoteke makĩria obici nene ya ũtongoria wa bũrũri ũyũ ĩhorahorerie marakara na akorwo nĩ ĩkorwo nĩyo ya kũiguithania bũrũri, no tũigue tũkenete ta kanitha, na ũndũ ũcio no tũigue tũkĩra Ngai nĩ wega igũrũ rĩaguo. Leaders come, we have to honor them. And that's why we give them opportunity to speak, but we avoid politics. We are Pentecostal Voice of Kenya Association. We don't allow politics in our church.